Goko ni kwa podcast na ni wanyu Kimzi. Uwe Roslyn Katungwa mweni wa nyimbo cia Gĩkamba na ni dancers. Thenema yake na mũndũrũme kũratuĩka nĩ pastor kũrekererio nenda-inĩ magĩkenia. Na reke ndĩmwĩre athuri nĩ mararĩa njũgũ karanga na gũkũ nja. Athuri nĩ mararĩa mũkombero. Tondu reke ngwĩre arĩa tuonete video ĩyo no to witness tuge na manama ngairo tire muoyo. Athuri nĩ mararĩa njũgũ karanga muno o wega pio ona mũkombero nĩ mararĩa o wega pio arĩa tuonete video. Na video ĩno ya Roslyn Kazungu kana Roslyn ũcio mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na nĩ dancer wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ni nyamo yũkĩte na maoni tofauti na nĩ kũronania aini aya nĩ mena ũhinga mũingĩ mũno aini aya a gospel. The same case kwa Penny na Mary Lincoln mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani mũini andũ metĩkĩtie na nyĩmbo ciao cikamũingĩra wega thĩinĩ wa ngoro ciao. No mbica iria acokire kũrekereria video iria yacokire kũrekererio njaga ndithi nĩ amakirie andũ mũno. The same case na video ĩno ya Roslyn. No video ĩno ya Roslyn nĩ atororokia tondu kwĩna ciĩko mareka cia gwĩkenia mena mũthuri ũyũ na kũratuĩka atĩrĩrĩ kwanja ũyũ mũndũrũme menake nĩ mũhunjia nĩ pastor apostle na mbica cikaumĩra magĩkenia na marekenia o wega biũ o pio haro njega biũ na ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ kanitha kwaingĩrire ũhinga mũingĩ atĩa. Nĩkĩ kĩndĩrega thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani thikũ ici kũrĩkorwo mũhunjia nĩ aronekana agĩka maũndũ macio mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani video ciake nĩcio cirarekererio agĩka maũndũ macio ma ũrathoni. Kaĩ gwathĩire atĩa. Nĩkĩ kĩndĩrega. Kaĩ kwĩna ũhinga atĩa kaĩ kwĩna ũhinga mũingĩ atĩa thĩinĩ wa kanitha. Kaĩ gũthiaga atĩa andũ a Ngai. No nyende mwarie naniĩ na mũririkane ĩno nĩ channel ĩmwe mwagĩrĩirwo nĩ gũsubscribe gũkũ kwa Kimzi kana gũkũ gwa Kikuyu podcast nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũsubscribe no hit notification bell tondu gũkũ ndakũrehera mohoro mothe to kuma Central jina kũrĩa kũngĩ ta story ĩno ya Roslyn na ngũmũria kwa maoni manyu nĩ marĩkũ. Nĩ nyendaga mũno interact na inyuĩ harĩa thĩinĩ wa comment section igetha mũkanjĩra ũrĩa mũrona tondu ti kwega. Andũ nĩ marauga kana andũ nĩ mahuana ta maratwara andũ igũrũ kwa Ngai na makahunjia injiri njega ya gũtwara andũ kwa Ngai no maya ũhoro maũndũ marĩa mareka makamatwara iherero. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe mũru mũno nĩyo nĩ mbica ĩmwe njũru mũno ĩkoretwo ĩgĩtrend nĩ ratũririkania na thutha ũrĩa Mary Lincoln yekĩte na ũkonania andũ mena mũhinga mũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro ciao. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ podcast na nĩ niĩ wanyu Kimzi na ndũkariganĩrwo nĩ gũsubscribe tondu inyuĩ mũrĩ andũ a bata mũno thĩinĩ wa channel ĩno yakwa. Ngai wa matu-inĩ amũrathime.